mathaa ma gukurehera tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukiaria ciigie mirurungano na githomo hihi mirurungano iria koretwo githie na mbere thiini wa bururi ikoretwo kihutia sekta ya githomo na njira iriku kana mathukuru ni makinyireirwo ni uthukangia na hihi kana mathukuru maukoro makihota gutwarithia na mbere mihango ya githomo riri mirurungano irathie na mbere gakuria utihokere mathaa maku tukumenyithie ciigie ndereti yo ino tabarira ya uge waku nie njitagwo Jambi Wanjau no tugukorwo tukimurika maundu matiganite maria magi marahutia ruhonge rwa githomo kuma o mutaratara wigie ugai wa mbeca cukuru ni ireketie kugairwo gicunji kia imwe cia mbeca iria cifatie gukorwo icikigairwo cia gutereba cukuru tamu ino ya keri iria riu itigetie mweri umwe einikirire hihi mbeca ici iria ciukite na iria cietereirwo ni cigana cigukorwo cigiteithia na njira hana atia no tugucoka tumurike uhoro wigie waki wa irathi cia junior secondary makiria grade ya kenda ni amu thirikari yugite te gugikinyiria muthiaine wa mwaka uyu niguo gukorwo gwakitwo irathi makiria ya 16,000 kinyagia 18,000 hau uguo nigetha gutangikira arutwo aria maroka ni amu mwaka mweru turanjiriria grade 9 hihi thirikari ni gukorwo ikinyaniirie itanya riu maya na magi maingi ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika thiini wa tabarira ya uge waku na tuguthikiririe na no tukurania ciigie ciana irathoma atia hindi ino kwiri na mirurungano iretwo ni ya Gen Z gugacoka ningi gatwika ni acenjia ni andu angi maroya kanya kau guthukangia cukuru nacio citu ciana ciena ugitiri kuu macukuru-ini aciari maraigwa atia me miciini ni tugukorwo tukiaraniria kinyagia nawe muciari we mureri we munyitite miruhonge-ini rwa githomo uguo itikira unyitanira na ithuĩ tabarira ya uge waku haha noho ungethikiririo nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina no mbere ya tuigirite ndereti-ini twambe tuthie metha-ini ya mohoro. Na tuthie mweka maginya mohoro-ini maitu kuria minister wa ugitiri Kithure Kindiki augite mirurungano iria irathie na mbere mahinda-ini maya ti mirurungano indi ni uthukangia wa indo na wici kwagagia muingi na kuhateka ruhonge rwa ukui kuhetukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro Kindiki augite kuri na mirurungano ingi ya wanangi na uthukangia ifangitwo aramithi yukite na muthenya wa kiumia itanyetwo gukorwo na uthukangia ta wa muthenya wa ira ukiri uguo augite thirikari ikuhuthira njira ciothe kung'ethanira na arurungani utekumakania uteti uria urikuo akiuga mutugo uyu ndungitikirio Kindiki uria tugiritie maafitha a borithi ni wira mwega kung'ethanira na arurungani aya augite kuri na ikundi cia nyanake cirathagathagia bururi na guthukangia ciethaite na andu maratabania mirurungano ya thayo. Anake atatu aria makuire kumana na kuhurwo njirungi muciini wa Naikuru ni mekiritwo mukonde gukorwo makuire kumana na thakame kura muno miri-ini yao ndetero ikiritwo mukonde ni ndagitari Kiumbe Magare Gikenyi gukwa kiuga mwiri umwe gatagati-ini ka itatu iyo uri na rithathi ihatite nda ni ndeto iria itigite family ciothe ithatu na kieha kinene riu magikaira thirikari kuinanira kihoto kia andu acio atatu. Robert Maina ni mwandiki witu kaunti-ini ya Naikuru na niwe hariirie riboti ino. Nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Naikuru nikuo uthuthurio yohanekeire mathaine ma miaraho Jumaine. Atatu aya magikirwo mukonde makuire thutha wa kura thakame makiria thutha wao kuhurwo na rithathi ni maafitha a borithi hindi ya mururungano uria wahanekire Naikuru tariki 25 mweri ucio urathirire. Autopsy was done for the 3 victims by the pathologist Dr. Ngulungu in our presence, essentially which the general feeling was that the patient, the deceased died out of what you call hemorrhagic shock. Essentially, they were shot, what you call
a sharp object, and then they bled to death. The autopsy essentially revealed what most people knew, that the 3 young people were killed by bullets, which caused a lot of bleeding. Ningiro ĩrĩa ĩtigĩte family ya Rosinya gũthiĩ na kĩeha thutha wa mũrũwe wa mĩaka 28 ũkũrĩkanĩte ta Michael Kĩhũga gũkorwo arĩ ũmwe wa atatũ aya na arathikwo Jumatano ĩno. Tukĩrwo nĩ atwarwo theater. Tũgĩũka hau theater tũgĩeterera, no nĩtwacokire tũgĩtwo nĩ ndagĩtarĩ tukĩrwo mwana witũ ndanamĩka nĩ ahurũka. Haha family ĩno ĩkĩenda kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo. Tondũ rithathi nĩ yoneka rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩtwĩra atĩ maracarĩrĩria kũu kando. Nĩ matwĩkĩre haki na mwana witũ aheo kĩrĩa tũrauga atĩ yani gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, tondũ arakuire akĩgeria tu gũcaria wagĩrĩru. Ndarĩ na silaha yothe, tondũ nĩtũkĩragwo borithi rĩ mahũranaga na arĩa harifu. No tukona mwana witũ rĩ ndarĩ na silaha o yothe, athiĩte just protest ta andũ arĩa angĩ. Ona nyina wa Austin Onyisa wa mĩaka 17 na family yake matigĩtwo magagaĩte kuona mũriũ nake nĩ ũmwe wa arĩa marakuire thutha wa kũgurario nĩ rithathi. Hivi ndio maisha yatakuwa Kenya hii. Maisha yatakuwa mapulne kikupasua miguu kama mshumeno ama walikuwa wanapika randa. Na randa yenyewe kararua upande moja. Kumbe hii ndio maisha yetu, tutakuwa tunapikanga kura na huku puli neki zinakujia kwa miguu. Huku tunapika kura, huku puli neki kwa miguu. Wananchi tuangalia mahali hapo, hizo puli neki tutazikubali saa yote. Family ciothe ithatũ kuma Naikuru rĩu itigĩtwo ihocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari makiuga ciana ciao itirarĩ kinayo ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Borithi arĩa matũmirwo gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ manjĩrĩirie kũgacĩrithia thayũ matũũra-inĩ ma mũciĩ mũnene ma Port-au-Prince makenyitanĩra na aruna ao a Haiti. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ kũhetũkĩra mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Japhet Koome, maabithaa acio nĩ marĩkĩtie gũthũrima matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ngũĩ cia mahinda kwa mahinda mũciĩ-inĩ ũcio mũnene, na makanjĩrĩria kũhũra mĩriũngo ya kũmenya matũũra na gũthũrima ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra bũrũri ũcio. Rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgathĩrĩirie wĩrutanĩria wa maabithaa acio, rũkiuga nĩ marateithia Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Makiria ma ayuthi 200 kuma matũũra ma kaunti cia Laikipia, Isiolo na Samburu nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kothi itiganĩte cia moko iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria kũmathĩra handũ ha kwĩhoka ũrĩithia wa mahiũ wika. Mathomo macio nĩ hamwe na wĩra wa kĩnyũthi, kũrama njuĩrĩ, kũruga na mangĩ, nĩguo ayuthi aya mehereire ũrĩithia ũrĩa matukũ-inĩ maya ũkoretwo ũkĩmatiga marĩ njĩra rũhĩ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũracũngĩrĩria ng'aragu na kũraga mahiũ mao kwa wĩingĩ. Ayuthi acio mahetwo mathomo ma gĩkundi kĩa NRT kũrĩ na mwĩhoko wa kũhonokia anake aingĩ kuma ũndũire-inĩ mũhetũke nĩ mahinda wa ũici wa mahiũ. People can have pathways now from these certificate trainings to continue their education by acquiring more certificates. Kwa hivyo pia tungeomba vijana wetu badala ya kumaliza form 4 ama kumaliza class 8 ama wengine hata wanatokea katikati na kujiona kwamba umekuwa mtu bure, ama wengine wanaongoja kuandikwa kazi ya askari, sivyo kazi ya ukarani, wachukue nafasi hii kwa sababu serikali imewezesha kupitia kwa TVET waweze kujifunza kazi ya mikono. Ukitafuta kazi ya kufanya ni ngumu kufanya, mpaka sasa hii nashukuru hii nimepata certificate yenye nimesomea. Hii ni rahisi hata kupata kazi, hata kupata self employment, unaweza pika keki uuze upate faida huko.
Ahũthĩri a barabara ĩrĩa nyitithanagia matũra ma Lamu na Munjila kaunti-inĩ ya Lamu nĩ matetetie gũthũka gwa barabara ĩyo. Barabara ĩyo ĩhokagwo nĩ makiri ma ahũthĩri a nginyagia ngari nene ta turera, no iyũrĩte marima marĩa maratiga ahũthĩri na hathara nene na ngari ciao gũtuĩka na mĩrigo yao gũcererwo gũkinya kũrĩa ĩratwarwo. Ahũthĩri aya maugĩte barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩakwo icunjĩ imwe no na itarĩkĩte gũcokererio ĩgatuĩka na gũthũka makĩria, na aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka kũgerera mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gũthũka gwa barabara ĩno no kũracangĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, maabithaa a borithi ona cia mĩgĩko makĩgĩa na wĩra mũritũ gũthũrima ahũthĩri a barabara ĩyo na kũmagitĩra. Hii barabara kutoka ikatike sahi ni mwaka na shida ikikatika wanaweka mawe nao kuna delay pale, inatuharibia gari zingine ziko chini, kama gari ndogo zinapata shida, zinakwama hapo. Hata mara nyingine inabidi sasa kuwe na traffic jam hapo ndo watu wavurutwe. Kibiashara, kwa sababu kulikuwa mwezi ulioisha kulikuwa kumejaa maji hapa. Kulikuwa pande wa mizigo ni shida, unakuja na boat unawekwa hapo mbele, unaacha gari, unafload mzigo kwa boat, unapeleka kwa gari nyingine, side ile nyingine, ndio unakuwa na delay. Upande wa transport kulikuwa na shida sana. Na barabara ni mbovu, magari hukwaruzwa kila wakati. So hata bei zetu sahihi zimepanda kidogo. Tumefinyilia wakazi wa Lamu lakini inabidi. So niombi kwa waziri mheshimiwa atutengenezee na sisi tuwe tutakuwa na nafuu kama wale wengine. Tulikuwa tutarajia kwa muda huu hii barabara iwe imeshatengenezwa, lakini hatuoni dalili yoyote kwamba inatengenezwa na hatujui mpaka lini itatengenezwa. Kwa hivyo tutaendelea kupata hasara na hatujui mpaka lini. Hii ni jambo la kusikitisha hakika. Rĩu arĩmi a kahũa kuma gĩcigo kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma maya gũkorwo na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kũheo mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma kahũa ũrĩa ũrarongoreria wagĩrĩru wa kahũa. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya kahũa Rispa Ndung'u, kũrĩa orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi. Mũhĩa wa Wanyoike ena ũhoro makĩria. Biashara ya kahawa, baada ya kahawa kuuzwa, pesa haipeanwi kwa ile muuzaji ambaye anaitwa anaitwa broker ama agent. Saa hizi pesa kahawa ikiuzwa inawekwa kwa DSS ambaye inaitwa Direct Settlement System. Kwa hivyo ikishawekwa hapo, charges zinatolewa na baada ya hiyo dollars zinawekwa kwa account ya society. Mambo ya bei, it's about two things: quantity and price. Now what determines the price is the quality of the coffee. Kwa hivyo mengi yanaweza semwa kuhusu the expected prices etc, lakini vile naweza ambia wakulima ni now is like a new dawn. Nguvu imepewa the farmers, the growers. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5 tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mĩrũrũngano na gĩthomo, na tũkwambĩrĩria na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Harun Njoroge wa Maina ndaigua nĩ eharĩirie na mũgeni wake thĩinĩ wa studio nĩgetha manjĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio muno Jabi wa Jau nĩ gũtũtĩra wega mohoro-inĩ ma Inoro thaa 5 tumenye ũrĩa bũrũri ũikaire. Rĩu tũkĩrika ndereti-inĩ toguo atarĩria mwena ũyũ wakwa wa studio ndĩrĩ na mũtaaramu kana ndĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo na rĩmwe anakorwo arĩ CEC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nairobi gĩũkũ gĩcuka, anakorwo arĩ minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya governor wa hĩndĩ ĩyo Mike Sonko, akorwo ndirahetia, na nĩ agĩkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia gĩthomo na gũtetera rũhonge rũu rwa gĩthomo. Ti ũngĩ nĩ Muthoni Ouko, karibu sana. Asante sana. Tũkũnyite ũgeni mũno gũkũ Inoro TV. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ mothe megemaine na rũhonge rwa gĩthomo makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tuonete kũrĩa matũra-inĩ ta rĩu mũthenya wa ira kũndũ kũingĩ arutwo makĩremwo gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Aciari arĩa nao maratwarĩte
kinyagia ciana ciao makiria mataoni-ini Naikuru, Nairobi, Mombasa aria maratwarite ciana ciao cukuru rucini marahurirwo thimu ni arutani anene bai mathaini ma thaa 7 marerwo makorwo makigira ciana ciao thaa 7 na hindi ringi muciari ni athire kumatha hihi kuhana atia gukinyiria riu. Ni wega muno ni gukorwo nani guku studio nigetha tukahota gukorwo tukierethera mwiroreri wa ceceni itu twendete ya Inooro maundu maria mekuo na ningenaga muno ria turariria maundu ma githomo. Reke njuge mirurungano ino ikuo ni affectite macukuru tondu no korona uririkane ona midterm ni yaheanirwo tene ciana cikirwo cinuke ni tondu aciari ona arimu ni metigagira hihi gukuhana atia aria mari mainuke muthenya wa Tuesday muthenya wa Wednesday ukona ndungikienda mwana waku akorwo efara ni tondu wa maundu maria makirikuo na riu ningiona uhoro wa kuhingura midterm ni tuonete ciana ingi he macukuru mangi bado marakoragwo makirora mone na kurigana na especially kuhana Kenya tondu wa secondary school citu nyingi ciacio ni boarding anu mama kunene mundu rauma hihi guku Nairobi agathie Mombasa na riki aruga Githumo agathie Mombasa riu transport ya mwana ucio ni ona korwo gutire na maandamano muthi akinya rucio muciari no muhaka akorwo akigua ena wasiwasi no ngiuga macio mothe no njuge atiriri o ndi o muruiriri wa ihoto cia githomo ndi o muruiriri wa ihoto cia o mundu na ni hoto ruga atiriri ni turakenete muno mahinda mane turonaga mirurungano itongoretio ni mbeu njithi mirurungano irari ya thayu mirurungano irari miega muno nginya ukona ona kana ka miaka 5 kana 6 yona tondu nako kangeigua ni karenda kuga maundu maria karenda kuga ri no gathie barabara kucira ni tuonire muthenya wa mbere demonstrations cio very peaceful na reke njuge ati hau niho twiririirie ithue gukinya ta bururi kana ta ruiriri aihoto cia o mundu tondu hindi rauma ugathie street ni kuruira kuga maundu maria magukonie ni gwenda akenya mamenya ati ni kihoto giaku na gutuika gutire kihoto kinene kurikiria kingi kiu kihoto ni uhetwo ni katiba na koguo ona maundu maria turacokire tukiona no muhaka twarie uhoro wa maundu macio tukirora atiriri maku affect atia nginya maundu ta magithomo tondu kwina maandamano kana gutire mwana no muhaka gakorwo agiukira agathie cukuru na aria andamanaji ni turonire mbeu njithi mena gitio muno na andu o enyewe nginya magebanga ati ona mundu warwara ukona ni atharikirwo hau niho tubatie gukorwo tugithie ta aruiriri aihoto cia o mundu no ni hena ruo ruingi muno kuona ati maundu macio mothe muthenya wa ira mothe ni marathararirio na riu makaguoyohia uhoro wa guthie barabara gwitia kihoto giaku na ni njiraga andu we uikarite hau mucii ugikenerera ati tondu andu aria marakirehire andu cio ndio magitwo goons barabara ugakena ni tondu ni makirehwo andu ni meko ndenda ngwire atiriri we ni ugikorwo wina thina muingi muno muthenya uria we ugakorwo na thina na wende andu maumire barabara-ini mauge maundu mathina macio winamo ni tondu we niwe wanyitire itemi hari kuthararia na hari kuonania ati uhoro wa kumira bara ni uhoro wina guoya koguo andu angi matingimira tondu mena guoya koguo ni ugatigirwo itoi kana andu aria meroho juu kana andu aria na ni uhoro wina kiha muno na ni kwenda dumetagwo millennials riu ni urikaritu ithu millennials tondu ni ithu tuthukitie bururi uyu tondu tutingihota gukorwo na conversation hatari kuyuria atiriri indi wa kabira iriku indi wa dini iriku indi sexual orientation iriku nona maundu ta macio de wa region iriku ithu tutingihota gukorwo na conversation teo tondu meciria maitu matekirwo nyara tukiingirio ngurubu-ini icio koguo we ona riria mundu arathie barabara-ini kindu kiria hiuha kuga ni atiriri ucio ni murihe ni andu aria marenda guthukia thirikari ukariganirwo atiriri kana ni murihe ni mundu ucio urenda guthukia thirikari kindu kiria tara interrogate ni atiriri uguo arauga ri kana ni murihe kana ti murihe tigana naguo uguo arauga ri mugambo ucio arauga ri niguo mugambo waku na ni unfortunate ati maita maingi ucio koragwo wi mugambo wa andu aingi no we ni tondu ni woirwo mateka hakiri ukerwo no ni thirikari yanyu na nginya mwana waku e nyumba ona nduhotete kumutwara cukuru
nä thirikari yanyu na njĩra ĩrĩkũ nĩ thirikari yanyu no ngĩrĩo nĩ igega ũmũthĩ ũngĩhangia gĩcagi kĩgima tondũ rĩ na 200 na thibitarĩ ĩyo ĩ hau ndĩrĩ nginya na ndawa cia gũgũthondeka rĩu ngona atĩrĩrĩ nĩ tũkinyei handũ twaranĩrie itu na twĩrane atĩrĩrĩ nĩ tuohoranei minyororo ĩno tweigĩrĩire na ngo tũtikũhota kuohorana tũgĩkire kanua tũreke ciana ici citũ ici ciohorete minyororo ici itarĩ na atĩ niĩ ndĩ wa kabira ĩrĩkũ kana niĩ ndĩ wa kabira ĩrĩkũ ciana icio nĩ iratuonirie mũhiano mwega mũno na nĩ ũkuona nĩ ciana ciraingĩra mtandao-inĩ wĩtagwo X andũ 100,000 makaranĩria kũu matekũrumana na makaiguithania meciria mao ithuĩ twĩ WhatsApp group ya andũ 200 nĩ wonaga atĩ nginya maũndũ marabatara common sense theri matirabatara meciria manene marabatara common sense iria ithano ndũngĩhota kũreka common sense flow tondũ we rĩ ũrarora atĩrĩrĩ marahũra mũndũ ng'ania rĩu ũkona nĩ tũ participate mũno ithuĩ harĩ thĩinĩ wa gũthararia na harĩ gũchangia gũtwara bũrũri witũ kũndũ ta gũkũ na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ atĩ cukuru nĩ ihingwo tondũ kwĩna maandamano cukuru nĩ ihingwo tondũ kwĩna maandamano nĩkĩ maandamano me mwanya korwo tũrĩ andũ mangĩtĩkĩra ati andu aria maraumira barabara-ini makaumira matari na kindu tiga thimu ni tondu wa kuhota ku document maundu maria mara na kuguo na inyuĩ borithi ri mukorwo mukimenya kihoto giki gitu ki article 37 ya katiba mutingota ningi gukorwo ati turigiraga rutha kuri inyuĩ nigetha twike maundu maria matwigie hĩndĩ tukaiguanĩra ũguo twi wa Kenya ni tugakorwo tukihura makinya na Kenya ni maronanirie muhano mwega muno thiini wa thĩ ng'ima ona Afrika ng'ima na ni ndiramenya ona riu thirikari cia hakuhĩ na ithuĩ ni makutwo ni maronire atiriri andu no mahote kwibanga na andu maumire na andu maririe thirikari yao no maundu maria marekekire ira ni maundu ma thoni na ni maundu ma giconoko na wanasiasa aria maratuika nio maraheanite mbeca nigetha andu maumire bara guthi gwika uguo nie no nyende maconoke muno me haria mari na mamenye ni ahituke ni mahinda ciana citu ciratwira atiriri inyuĩ nĩ mutukinyitie haha ni urimu ucio wanyu riu tarore urimu ria turarehire ira maundu marari mega maundu mecirie wega ni ciana na maundu marathia gutuohorithia ri riu tarore ni turathukithie tondu wathukia uracokire ukiriagwo ni igego giaku no muthi wathi hau thibitari gutire dawa tondu wathukia mwariguo nyumba nduri ciringi 1,000 iria irendekana haria primary school ni iria nigetha uthie mwana waku athie guthoma no muhaka twicirie na no muhaka ni no ni ngwenda muno tuciana ici tirathaka wanasiasa acio maumira ni macererwo na mabundithio kaundu kamwe kana twiri tondu andu anini tibara ni bathi kugeithio na kwaranirio uguo tondu riri no tugwatitwo migwate ni ithuothe akenya milioni 50 aca ni gakundi kandu aiganona nio mathondekete ati nio makubanga milioni 50 riu mundu ni arakirutire milioni yake imwe kana igiri aragitumana kecio marathukangirie indo na marahura andu acio ri marakuire ira ri ukwenda kunjira mioyo ĩ moko-inĩ mandu ariku na Kenya tutingĩtĩkĩra ati mundu atwira ati tutirehota guthi streets-inĩ ati kwaria maundu maria matwigie tutingĩtĩkĩra gwicokia minyororo-inĩ yo macio ni maundu twatigire tene na haki itu ya kikatiba article 37 ni kihoto gitu na tutigiraga gwi borithi tutigiraga kwi minister kiu ni kihoto twihete katiba-inĩ itu ta bururi thank you muno tukomba gutwara mwaro kwi Njambi wa Njaũ tucokererie mwena uyu Thank you muno mundu gwitwo Haron mwena uyu ungi wa studio ndina mundu gwitwo Patrick Karenga Munuhe uria ni chairman kana mwikariri giti wa ngwataniro ya arimu guku bururi-ini Patrick karibu sana thiini wa studio nitwiregaine nawe guku muthenya ungi na umuthe nitwoka nigata twaririe ndereti itu na mbere na turore mirurungano eno ihutitie arimu aitu ona ciana citu mathukuru-ini nginyagia ha ni wega Njambi wa Njaũ ni undu wa gukorwo hetwo kanya kau ngoro ngiuka guku studio ino itu Inooro njuge ati ni undu wa eroreri aitu maritwa makwa no uguo njitwo Karenga wa Munwe mwikariri wa giti wa kiama kiu gigwitwo Kenya National Union of Teachers njuge ndina kieha mbere ta muciari na ta muikari wa Kenya ni undu wa haria tukinyite njuge muthenya wa ira ni watuthomithirie githomo kingi muno hasa ndeke tuge uhoro wa arutani aitu na ciana ci tondu hau niho ndirendwo njiguo muno ngari uhoro wa njuge muthenya wa ira
ciana ni iragire korwo igicoka cukuru kuma midterm na ndigwiciria ni ciana nyingi irakorwo igithoma muthenya wa ira matauni ni maingi na to matauni ona kuria guothe gukire macukuru tondu ciana riu ni ciambirie kuma ngongo na ngongo na ciana nyingi ni cia kurehwo mathukuru na ngari icio ni irarugamite koguo rita muciari kana turi ta aciari twai na guoya muingi muno kwirikira kana ngari gathie cukuru na maundu maria maracokire kuhanika gitumi ni ati kana ona no kahitie njira ya kwao ngari gutirari na thukuru kamenyete ugithie na mutoka kwa ngakiuga ati thino cio ni uraingirire na waigira nginya tukona nginya na warutani aitu no andu tondu nake ndangihota maundu macio maronekire muthenya wa ira no kama maundu mathire uria twambiriirio ni Gen Z uria maambiriirie ithuothe tungirari gutie mwana mundu ungiraiguire guoya guthikorwo agithie na bara to andu acio tuonire nginya muthigari ni ahota kwaraniria nake ni marahoya na mai ni marahoya na gathwiti ni mareka atia tumaundu twega andu acio maragia hindi iyo no maundu ra macokire kumira maroimirire uria ithu tutangienda Njambi nyumite o kirima-ini giki thiini wa kundu gwitagwo Nyeri no ria ndonire muthenya wa iri uhiana ruo roronekire ira to ndonire watonywo thiini wa supermarket na andu mathiite wega andu angi magicoka na thutha riu koguo ndienda kuga atiriri kiundu kiu ni kiatumire andu angi magie na guoya tondu ukuona mundu akuma koima na TV ucio ngia koima uria ngia koima uguo uria ngia ona tirio cia kuria to tweciragia ati ringi na ringi ondu no macoke ni undu wa kindu gia kuria gindu ta mutu no ukona ati nginya mundu TV wakua ni horo wa mona gwa kuigana akorwo atari koguo ngenda kuga atiriri githomo kingithaka no githarare na gigutharario ni andu acio mokite kuingirira andu aria mokire na agenda njega yatumire nginya we president ahote kuuma gwake ahote kwaraniria na andu a mohoro na mere uria akubanga maundu make to nionire andu aria ni muimira no ndu mugima muno no maundu mairo no muthi ni karinga wa muno ingirwo nyume njokie maundu maira ni ndio no mwe ningihota gucokia to dinanyita uria andu marendaga muthenya wa ira tondu huirira ari kuo ni kubatara guthii kuya kanyamu ka mundu ugikagira mondo guthii guthukia gatuka ka mundu niguo ekiria kiri kuo na wene wira maraikara na thiari maikarie mawira mao riu ngeyuria atiriri mundu uri na thiari ri na kana aga thukuru ri na iria nacio ni thigari rugamite haria ri kana aga kuhitukira ko gathie thukuru tia gasi ya ikiuri ni kuhota kugayukania kimaramari giki kireko uria kirenda gwika Njambi na mwana uyu ureyumira thukuru na kamondo na ha thutha ndegetigithokania maitho macio maka na gito makuingira tia gazi ino riu ni undu woguo no tukona ati ni undu muritu na ni undu utugiteire hinya ta aciari na ta arutani muthenya wa ira mundu gwetwo Karinga turonire ciana itauni thiini CBD ciana ina uniform iracokaga thukuru midterm kuma mucie muciari ni ya mwana wake ni amukinyia haria tirumu mwana afatie oe matatu athie thukuru Meru kana Nyeri kana Murang'a kuria thomagira no mwana uyu ri ona ndangihota kuingira ngari aume athie thukuru tondu bara iria ngari ici imwe ifatie kugerera ri ni hinge ngari ici imwe ta turonire he bathi imwe raikirio ngina tia gas rungu rwa ngari uguo muciari akabindo oe mwana ucio acoke thukuru acoke nake mucie koguo mwana ucio ndanacoka thukuru ndanathoma haha wagerera o haha kwena studio citu hena thukuru ciganona taru hena thukuru etagwo Nairobi Primary mwarimu uthomithagia Nairobi Primary ri afatie kugera ku nigetha akinye thukuru kuria tawira tondu ni ndakigera hau ni nguruta gibande giakwa kia wira gia kuonania de mwandiki wa mohoro hetuke mwarimu akuonania ki akwamba kunywa njuguma kuma kuri muthigari tondu we akuoneka we ni andu aria maratu ni andu aria mokite tauni guka mururungano mari na niengi kama ina itumingi tiga guthie kugurathia ati wathie guthomithia
koguo uri mwarimu uri ogwikari ona uri mwarimu Njambi uguikara oro mucie weterera gugathie tondu nawe uri mundu kuringwo thiario nitakuga uture thibitari na ni thibitari iria ture ihiana nako kana gaka taru ni ndienda kuya muhano wa kana gaka iritu kara karanengerwo matatu gatoi kuria karathie mani mathaa maria na ndiukira gituma njaria wa kairitu na ndiraria wa kahi ndaria horo wa kairitu ni undu wa itumi nyingi Njambi na riu kona atiriri iyo ni risk nene muno thiini wa uturo na thiini wa mwana ucio to uguo wiki muthenya wa ira ndironire mbathi iri na twana kana iri na aruto magithie kundu marathiaga drama ni undu wa ciana iria citu less privileged no kona kana kauri kangithie ndogo yo ikio kana na mwarimu ucio ndagikarekereria ri ukona ucio no kore thina munene muno thiini wa mwana ucio ko ngenda kuga ati mirorere ya maundu niratugira hinya negatugia tukarigwo uria wothe kungikwo tondu kuri kindu kimwe ni Njambi ingeigua guoya titwahinge thukuru ta hindi ya covid titwambe twetere mirurungano iko atia ithire ningihoya acio muroka bara atiriri twambe turore uria thirikari irakiuga uria president arakiugire tondu we oroko uri na guthararia uria Gen Z roigire ni urande akiongo tukaba tungireka Gen Z rute wira wayo tondu gutimu utaramithikiriria tondu iraria ndito ciama na ndeto iria cia uma na ni ndagiuka niguo njike umaramari uria nie nduraga ndiriragiria ri ngoka gathararia mufango mwega mufango wa andu agima mufango wa andu athomu tondu Gen Z uria muimirie nginyo na ithwe taciari ni twaigua turi ahoteku muno tondu moigite maraithu tangihota kuga tugutacokia ikinya ririku ria gutuma arimu maigue me confident enough kana mena ucamba muiganu guthie mathukuru mirurungano iria iriga kuo mwaka muhetuku tuonire tear gas ikihurwo thiini wa kirathi kina arutwo na kina arimu ciana imwe ingi watwarwo Kenyatta thibitari mwarimu mwage sustain injuries as a union of teachers toko ni ikinya ririku muratacokia gwikira arimu ucamba kana kuiguthia mwarimu ehithie wira gutire uru ukuona mwarimu ta mundu nduri hindi turi mwira thie kundu kuri na thina kana kundu kuri na problem no tumwirire mwarimu lola maundu lola matha na rore mikire ya maundu no ithu witu ni kwira thirikari ati arutani itu ni maracava tonake mwarimu wona atuika ndari wira-ini mumwandiki no ari uria kiuria mwana ucio ratindire atari na mundu wa kumurora atia ucio ni wira wa mumwandiki na mwandiki arauta wira wake otoria Njambi urokire wabici ino yaku na wanjita na ndoka koguo ithu no kura turera arutani twambe twirorere maundu maya tondu rurucio twaigua marikuo niguo tukinyukie ikinya riu ringi tutietikira guthii haria Nairobi hospital kana haria hangi tutukia twakuwa kivuyo na twakuwa chuva ya mai kana kivuyo gia cai guthii kura mwarimu uraringirwo agithie wira na ndari hitie kite toguo wiki gutiri mwarimu ngitwo mwarimu hatari kana andu aciari ni manyitanite Njambi tukeria wa mwarimu twari horo wa kana wa mutu gitumini ati mwarimu na ngithie thukuru anengerwo building icio hau ati wira arauta aikwa mutu ndari thiini wa thukuru iriko koguo andu aciari no nginya twari horo wao wari horo wa murutu wari horo wa mwarimu turenda safety yao na nikio turera tukwira thirikari ringi na ringi mathukuru maitu ni marorwo na magitirwo na njira na hinya muno mithire ya wira tondu gugutuma ati mundu ni heire rutha na njira iria itakwagirire ruciri ro muthe ni ngwaritie na aciari maigana na athukuru etagwo Uthiru Girls along Waiyakiwe muciari umwe anjira atiriri arakinyire Westlands ngari yake irahurwo na mahiga agitwara muiritu wake thukuru akimucokia kuma midterm
akiuga ni agarure ngari we mwenyewe arari mutihie riu aranjuria atiriri ona post eo ya ira anjuririe atiriri niki kingituma ndicirie ati Thursday arurungani acio matikaingira thukuru koguo akanjira onake ta muciari ni akuigwe na guoya muno wa kuigwa ati mwana wake ni egwitikiria mwana wake aume nyumba athie thukuru ucio ni muciari umwe ndakuhe example uracokeire njira ira ari muguthe tondu ira kuma waruku guthingina Kangemi gutiragerekaga Jabi ndikatoima ha gucoka ngwire tuthi tukanywe cai kuria gwitu gwa KNU Timfagano Street wone wira uria murute kuona ithwe uguo ranyona ni ndinoka wira tondu hau niho irari battlefield gukiiwo kundu gwitagwo beam house na ugichinagwo kukungi next koguo rina no drona muciari ucio riwe urakwaririe we Jabi ngona uritu uria ari naguo ginya hari ari tondu ni kuonania mwena omwe ari na kibandika kia bandage na haha ari na mwana wake mbere mwana ni traumatized of course ati ona ri kutwarwo thukuru arona bara agacoka ona muci ndake no mwana cio andangenda tondu arori atiriri aikuru mami ni muringeri eni na nwe muhoko wa mwana ucio ni mamu uyu mari nake na no igwa ndararurunganaga arari bara agithie wira agitwara mwana thukuru tondu mwana arabatie gukorwo thukuru by 2 pm koguo ithaini ria thaa 6:30 ri we arari hau waruku agithie gutwara mwana thukuru riu Jabirora principal ari thukuru eteire ciana 100%. Yes. Kwa kira akarora register agathie 2B akarora akona ciana inyanya itinginyu ka ciana 10 tinginyu agathie kirathi kiria kingi ni ugwiciria principal cio ni araire toro arachokire o thimu-ini Jabi wapi karo nini uguo niguo ira uria mwarimu araire koguo tigo maundu ma marekekire muthenya ri ginya ndaika ici mathukuru maitu mari ona thina ni undu wa ciana icio itanahota guthii na niguo hote kwaria na muciari uria uri mwena uria umenye mwana kari muci kana uria ha gatagati iyo riu niyo maundu maria marikuo na maria maratu maithu othe tukorwo turi na hahu ati ginya muthenya riu turaroka gukia wa ruciu we don't know tutiui uria gugathii ni undu wa cukuru ya citu muno day schools tondu ciana icio ni ukuigwa ire na thina muingi muno maundu mamwe ona itima menyete kuigwa funduki ikirira hari kana iturage huraga kiongo miaka yothe toni kindu gatari childhood trauma Tobe tuikie mwaro kwi Haron Njoroge wa Maina mena mutaramu wa githomo ugwitwo Muthoni wao uko mathie na mbere na ndereti kuma mwena ungi wa studio. Thegio muno Jabi wa Jau ni gututereba wega tafarira-ini ino tuthiete na mbere ya uge waku tukimurika maundu megie mirurungano na uria ikoretwo ikihutia githomo mbere ya tuke kuri we Janet reke tombe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri o hanini tu tuigwe naguo uge wa aciari na nyitite mirohonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Nyeri makro magitwira kuu nakuo maundu mahana atia theuri wa Mbogo agikoni uranyamukira mwena ucio twire maundu maikaire atia. Thegi muno studio na urakinya mukira wega kuma ka tauni ya Nyeri na muthenya wa muthi tukimurika uhoro igie migomo iria ikoretwo igithii na mbere o hamwe na mutatra wa mathomo guku bururi-ini ni tuonete mathukuru maingi kana muthenya wa ira ntuonire kuria Karatina student makana arutwo makiuma mathukuru marekora gatagati-ini ka arurungani na maabitha a borithi na makiruna tear gas na tondu twina murugamiriri wa KUPPET thiini wa kaunti ya Nyeri ni tukumurika uhoro wigie mutatra wothe wa githomo uhoro wigie mirurungano eno iragithii na mbere o hamwe na uria thirikari ikoretwo ikirekereria mbeca na igucira kana thirikari irekererie mbeca cia kuigana kuri arutwo a secondary na a primary guku bururi-ini mutata uyu wa githomo bwana wa Njohi no nyende ukigwete ritwa riaku na hihi ugitwire hihi mugomo uria ukoretwo ugithii na mbere wa mbeu njithi ni uhutitie mathomo na njira imwe kana iri ingi hamaritwa ni Francis wa Njohi Executive Secretary wa kiama gia KUPPET Nyeri branch na juge uhoro wa migomo no irathie na mbere ndihutitie muno macukuru guku no tutingiuga ati ciana itinatuika involved tondu turari mid term na kahinda ka mid term kuria ciana irathiaga tutingihota gukorwo tukiuga
no tukiurie thirikari igiko igithikiriria andu ayo uria marauga tondu mena gitumi gia uguo mareka na koguo no wega thirikari mathikiririe na maundu maria marauga mahingio nigetha ona mutaratara wa githomo uko ugithio na mbere wega. Kuri na mbeca thirikari ikoragwo ikihe arutwo nigetha mathomo makorwo magithii na mbere na mibango no yabangitwo miaka mihitukangu na maisha no maragithii na mbere na mambatite hi no wambe utwire thirikari nirekerie mbeca kuri arutwo na hi kigena giki thirikari irekererie ni kiganu gukorwo gikirugamirira mabata ma murutwo riria ari cukuru na hi riria gikia kuigana murutani munene abate gukorwo agikate akenjuge thirikari ni irarekereirie Ministry of Education ni irarekereirie mbeca icio cia capitation cia second term last week but one no juge mbeca iria irekereirio ti nginyaniru kuri ona deficit nene muno na nituge ona thirikari kuhitukira PS kuri hainde maugire ati riu capitation o murutwo in secondary schools ni 17,000 na budget maikaga shukuru ciekaga na 22 na riu koguo 5,000 no tukoria kuoneka atia na nikio uraiguire ginya principles ni marauga no maende kuongerera mbeca nigetha makoma magikava deficit tondu makoma mawakite na budget na riu hena deficit ya 5,000 na kuri mbeca ningi iriteinagwo na kuri ingi ciragwo ni cia infrastructure na ntu maisha ni mathiete mambatite muno na koguo ni kwagirirwo gwikwo review ona mbeca icio irerwo 22 bado no nini tondu inflation ikoretwo rokuo indo ni igite goro na koguo ma principles ni marateseka muno magitwarithia cukuru na mbere tondu wa mbeca icio kwa kuigana. Tukirekeritwo ni mutatara wa kigina wa finance bill urakorirwo ukigwa na kigina kingi kiria kirari kiandike arutani a JSS kiri hau uguo hiritana yaku kuri thirikari ni ririku hari gutigirira ati arutani a JSS ni makorwo magithii na mbere kana ni mutatara wa kumandika ni wakinyanira ni uria ndingiuga arutani acio othe mandikitwo ta interns magirirwo kwandikwo on permanent and pensionable o uria kureritwo kuma Julai no agitariria maundu megie mathomo guku bururi-ini na gakiwa ati kigina kingi kiria karokera ni thirikari kuri arutwo gitikoretwo gikiigana ni undu wa maundu uria mathiete na mbere mabatirite na kuma guku kaunti ya Nyeri gicoke Moro studio geto theuri wa Bogo. Thengio muno Theuri ni guturehera riboti yo ya uge wa aikari na nyitite mirohogi-ini rwa githomo kaunti-ini ya Nyeri. Muthoni tugiuka kuri we macio Theuri ahutia megie capitation na uhoro wa gwaka irathi cia junior secondary no turio hau mirurungano-ini no rira hutia ruhonge rwa githomo ri twire wi kire kiratu-ini kia muciari we guku Nairobi mwana wake athomagira Mombasa athomagira Nyeri athomagira kuria kungi ndathomagira handu muciari ucio angiguthuka agire mwana wake tondu ni kwihire ni muthenya wa aramithi rucio ndironire irandumiriri ya minister Kithure Kindiki akiuga andu acio ningi ni mabangite mururungano ungi muthenya wa kiumia na ni arandumiti thirikari ni maretikira ati mirurungano ino ri ititio ni ayuthi aria beu njithi acio tureta Gen Z aria matari na bara na matire na fujo statement yake niguo iraugaga no riu mirurungano ino ri iroke kahijackwo ni andu angi riu magoka makona kamweke ga gutuanga guthukangia kurehe ngero na maabitha borithi nao no nginya making'ethanire nao ta ekinai tondu nona tio metetie mururungano na tio mararurungana acio ni kuiya maraia riu ta wigire moguru-ini kiratu-ini kia muciari wi guku ndangihota gukinyira mwana wake na ihenya wi kuria Nyeri ona kana mwana ucio boarding kuria Nyeri kana Nyahururu kana kuria kungiri muciari ucio ahana atia meciri-ini make akimenyaga mwana wake kundu kuraihu ndungimenya kana muthigari arathukirie tia gas ya ripukira cukuru kana anathukirie rithathi yathie ikiranitie yathie cukuru muciari ucio na ni hatukuruta balance ya gutigirira ati arurungania nao tukimaking'ethanirwo nao matina kigerithia arutwo ngero na aciari ngero ni thengio reke njuge atiriri kuma o kiambiria nigetha tukorwo tukiguana ati nie ndi muruririri wa ihoto cia umundu na igana kwa igana nie ni ndiraunga mukono maandamano
maria matongoretio ni Generation Z ndigikara TV ni riu ningi ndetue ati tondu ndi muciari ciana icio ni ireka uru aca ni ndiraunga mukono igana kwa igana in fact juma-ine ya mbere ndari street-ini rora maru makwa ndaringirwo ni muborithi ona karaga kagakwa ni karingirwo ni kuga ndirauga atiriri thaa ici no tuikare haha ndi muciari ona mwana wako gutiro no mwe nyumba othe me macukuru kunene na kunene koguo na ningiaria ri ciana ciakwa itire macukuru Nairobi itire mucie cienja no ni atiriri biceria nene ri ni riku what we call the bigger picture biceria nene ni atiriri no muhaka turege piu na turege piu na turege piu uhoro wa kuga atiriu ri tondu direction ino twinayo ri thirikari ni irarora kona atiriri aciari mena ciana ja koguo no metigire ate gukorwo kwina maundu maharo na na fujo na aciari metigira ri aciari ni mego pull out kana macoke na thutha mambirie kuga tigai koguo kona iyo ni tool limwe ingihuthika ni thirikari nigetha gutumira ciana ta shield ati ni tondu wa ndu gwitigira fujo ri reke twike atia reke tuhuthire fujo nigetha maandamano ma meke atia no niki wate tanyitirira riciria riu tu sekendi imwe twambe tuhiuke tuigue uria atongoria Azimio marauga tondu ni maraririria maundu macio ma mururungano Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni hindi araria reke tuthie imwe kwa imwe tuthikiririe marauga atia. So that's one of the things that we made very clear over the weekend. And again, we looked at what happened in Parliament, the desecration of Parliament. There's blood right outside the entrance to Parliament. And we suspect, I've never gotten this confirmation, the young man who sat on the Speaker's chair was brought down. Blood right in the chamber. How, in all honesty, will members of Parliament want to sit in a place like that? These are some of the questions that we must ask as leaders. But, Mheshimiwa Eugene, is there any question? If there are questions, I can deal with them. You know, you can step out a bit and speak so out. We can hear you. You just come right there. Okay. So we can hear you. Yes, Yeah, because the media actually, yeah, so the media can focus on it. Transition committee at the national level? That is where the if the institutions that is a lot of food for thought, but Jeremiah, I think you have given some thought to your question. Clearly, when the Generation Z started with the Reject Finance Bill, there are those who had estimated their resolve. And what we have before us now is hashtag Ruto must resign. What we hold as Azimio also is that the executive plus the legislature should give way so that we can be able to get a new start. We need radical reforms in the country. We do not want cosmetic application. We actually need a radical reconstructive surgery of the institutions that have been affected. And with this, of course, we will be inviting even the judiciary to look at possibilities of helping us through this transition. But it is an issue that needs to be processed by us properly so that we are able to come up with an idea or a suggestion that will ensure that the country moves on. What we do not want is the country to go the Somalia way. But we are certain that we cannot be able to live any longer with William in power
with William and his cabinet in office, and equally with a parliament that have been impeached. So we have provisions in the Constitution. You can look at Article 134 all the way to Article 146, and we need to interpret them a little bit more liberally so that we can be able to get ourselves out of where we are. And it is possible for us to transit from where we are to our next system, which is more inclusive and perhaps one that can help us navigate through the difficulties that we are in. The only other thing that I can also add is the issue of financing. There is a struggle with the Ruto to try and assign financing to individuals all over. The Generation Z or Generation Z were being financed by their parents. Bus fare, pesa ya kunywa chai, pesa ya kurudi nyumbani, bundles, that is the financing that was being done by parents. So if you are looking for who was financing, go for the parents. Stop scapegoating and stop hiring goons, like it has been said. Thank you. Okay, thank you. Another question, or we probably end it up there. There's one on this side. Acio nĩ atongoria Azimio kũrĩa nyũmba-inĩ ya Azimio gũkũ mwena wa Lavington Nairobi makĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ wakĩigua makiuga atĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩria ya andũ ethĩ arĩa metagwo Gen Z nĩ aciari, ũguo makera thirikari tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩũria nũũ ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ĩyo. Ndaigua Mheshimiwa Jeremiah Kioni hau mũmbunge wa hau kabere wa Ndaragwa auga nĩ aciari, na ũguo akera thirikari ĩthiĩ kore aciari acio ĩmaikie ngono. Tũrarũmĩrĩra o icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano rita rĩrĩ tukĩmũrĩka mĩrũrũngano ũrĩa ĩrahutia gĩthomo na mũtaratara wothe wa gĩthomo. Tũtanathiĩ kũrĩa kwa Azimio Muthoni nĩ tũkwaragĩrĩria maũndũ megiĩ mũciari wĩna mwana wake handũ haraihu, mũciari ũtangĩhota kũhanyũka gũthiĩ gũteithũra mwana wake, mwana ũngĩkora ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira Kĩrũgũya kũrĩa Nyĩrĩ matũra mangĩ, mwana na mũciari mekorete hatĩka-inĩ ya mĩrũrũngano, gũtirĩ ngari, gũtirĩ nĩ kwagĩa mbĩtĩka, thigari nĩcio ici irateng'erania na arũrũngani arĩa tũrakĩonaga amwe nginya TV-inĩ magĩtua nduka tondũ nĩ tũrakĩmonire. Mũciari ũcio abatiĩ gwĩka atĩa? Na nĩho ngugaga atĩ tũngĩrora the bigger picture, no tutige kuoya marũrũngano maya mekuo thaa ici na tũrore atĩrĩrĩ, rũhonge rwa borithi rwĩna roli ya rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩkũ thĩinĩ wa maandamano-inĩ? He kana ndĩraririkana kahũrirwo rithathi na gũkũ Gĩthũrai, kana kanini mũno nginya karĩ na tracksuit, kana kau-rĩ nĩ gun? Aca ti gun. Kana kau-rĩ nĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũtũmĩra kana kau kũhinyĩrĩria atĩrĩrĩ, maandamano matirĩ na thĩna, mangĩarĩ na thĩna tũtingĩamekĩrĩte katiba ĩrĩa twaiguithanĩirie ithuothe, Article 37. Maandamano matirĩ na thĩna. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ rũhonge rwa borithi, na ti rũhonge rwa borithi, nĩ ũtongoria ũtaratĩa kĩndũ gĩtagwo the rule of law. Nĩ ũtongoria ũrenda kũhinyĩrĩria andũ na kũmatha kĩa hinya na kũmakiria kanua, nĩguo rĩu ũrona mũborithi ahetwo watho wa hũthĩra hinya nĩgetha rathũkie mũcinga, ona nginya kũndũ kwĩna court order atĩ borithi matigatũmĩre hinya, magathiĩ na mbere na gũtũmĩra hinya. Bũrũri witũ wa Kenya wĩna gatiba, na kũngĩkinya atĩ ũtongoria ndũkũrũmĩrĩra katiba kau-rĩ, tũtingĩhota gũikara thĩ haha kuga atĩrĩrĩ tũtikaneke mĩrũrũngano, tũtikaneke maũndũ macio, twecokia kũnene mũno mũno mũno, kũndũ thutha kũnene mũno mũno mũno. Maũndũ-inĩ maya mothe thĩna wĩna bũrũri witũ ithuĩ gũkorwo atĩ kwĩna mũndũ ũngĩcagũra mĩena ĩrĩa ya katiba egũtĩya na mĩena ĩrĩa ya katiba ategũtĩya, na kũmenya ndarĩ kũndũ angĩtwarwo, tondũ kũrĩa kũnene mũngĩmũtwara nĩ gũthiĩ barabara-inĩ, mwathi barabara-inĩ nĩwe wĩna matharaita mothe ma mbara, amũrekererie jeshi na amũrekererie borithi. Hau rĩ nĩho tũkinyĩte. Koguo-rĩ, na thĩ yothe ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathandũkia hinya na aga succeed. Andũ nĩ kwarĩrio maragĩrio, na nĩ tondũ ithuothe twĩna ibuku twĩtĩte katiba itũ. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ wananchi twakwĩra atĩrĩrĩ, handũ hana nĩ ũhĩtĩirie mkataba ũcio twekĩranĩire nawe, ũndũ ũrĩa mũnene ũbatiĩ gwĩka nĩ gũthikĩrĩria
na gucoka ibuku-inĩ riu kurora kweri ri haha ni hatikite no ndungituika atiriri ati we ndugutia katiba na wona werwo ri uria munene ungika ni gukiria andu ndirenda ngwire atiriri ciana ici no cikorwo cirekirwo maundu macio mothe cirekirwo na maragikira na nironire moya moko na iguru marauga ino mirurungano titu tondu ithuĩ tutirenda kuingirio maundu-ini ma tondu ni ruo muno na nie ni ndari ho muthenya wa Thursday ciana icio muciari uria weroreire mwana wake akioyo hau barabara-ini agithie na ciari aingi ona kuri matoya ati mwana wao ari barabara aciari tondu nie ndina ciana rika riu ciana ici university ndungihota kumenya mwana waku okira athie ku na ni tondu ndungihota kumenya mwana waku okira athie kuri ungikorwo wi mundu urateithia bururi uyu waku muno ri ukiuga atiriri aca borithi huthirai sheria iria ciekuo hindi yothe kwagia na maandamano riri hihi umuthi ri ni Generation Z marandamana rucio ri no ukorwo niwe ugakorwo wi mwena-ini ungi wa sheria no renda kihoto giaku gitindikiririo no renda guthie barabara ungigituika we ni wakirire riria andu aria angi mathia barabara makarathwo na makahurwo ri ona we riria ugathie barabara iyo urathwo no hurwo ri gwagikorwo utigarite wa gugikwariria na njuge atiriri ona waigua tuikarite hatukiuga atiriri cukuru itina hingurwo arimu matina hota guthie na matinekaria mbica iria nene muno turaremwo ni kuona ni ciana iria cie mĩciĩ muthenya ta wa umuthi ni tondu thirikari ndebandite githomo na njira iria ibatie gubandwo ciana icio nicio nyingi ci muciĩ kuruga ciana iria ci muciĩ ni tondu borithi ni arekire ona nona iria nyingi ci muciĩ tondu thirikari ndemariheire cukuru ri nicio nie ingikara giti-ini giki na njira reke tuke hau twamba tukinye kuria tauni gatagati Nairobi tukorwo tukiaraniria na Geshimo Joseph akorwo agitwira aciari marauga atia na andu aria me kuu tauni marauga atia maundu megie githomo na mirurungano na hathara iria yothe yumanite na maundu maya mothe. Geshimo agikorwo ni uranyamukira hihi twire tauni kuhana atia kwa ihinda riri? Thegio muno haro norodo mwena Jabi mwekuria mwena wa studio ndi gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi na unjitekerie njarie na kamaski gaka tondu ndogo ni tukimenyuite ya muthenya wa ira gwiciria mbeu njithi nimetirie flavor iria ikirio tondu guku no muhayo muingi muno makiria angikorwo ndukimenyerete ndogo eno gatagati ka mucii munene wa Nairobi no uhoro uri wa ma ni ati umuthi andu ni aingi na njira nene aciari aria maracokia ciana ciao thukuru kana muthenya wa keri muthenya wa ira matina hota gucicokia na njira iria yagiriire na muthenya wa umuthi mihango ni mingi muno makiria thiteji hakuhe ciothe ni cingihite andu ta riu stage ni imwe haria tugukorwo tukiaraniria no mwe wa akui na arakinjira namba ya ciana ni nene muno makiria ngari ti nyingi tondu ciana ni ciragithie na njira nene na mambirio kiroko gukorwo makiumagara nginyagia ndagika eno guo hihi kwa maritwa maku we Inoro TV mwe kwa mwe no twira maritwa maku no tumenyithie mihango ya gutwara arutwo athukuru ikinyite hakwa ndagika eno. Naitwa Monda John, mimi ni wa Meru Sako, lakini nasema kitu ya kwanza kuna shinda ya magari akitu specific watoto tumejaribu kuwashughulikia, so watoto wameenda vizuri, hakuna stress, tunashukuru Mungu. Yeah. Na labda wazazi wengi ambao wanasafiri hii leo wanasema changamoto haswa ni nini, na labda mmeongezea fare? Hakuna changamoto juu wazazi wetu, wanafunzi wetu, sisi kama watu wa Meru Sako, bei yetu imekuwa tu kawaida, tutaongezea fare, imekuwa tu kawaida. Yeah. Jana mliweza kufanya biashara ama kuliendaje? Jana tu tulifanya, lakini kidogo kidogo, lakini naomba tafadhali rais kubali tu. NJC wanaitwa NJC, wasikize tu, tusikizane sisi wote. Hii Kenya ni yetu, tumejenga miaka mingi, tafadhali watu kwa taratibu. Sawa, wacha niongee na mzazi mmoja, labda mmoja wa wenye tu unaweza kuja tu na mwanafunzi wako, unaweza anzia na majina na ndio kana uraigwa Gikuyu, wabia na maritwa utwire umuthi maundu mahana atia? Nie ndire Mugikuyu no ni jo ya nini umuthi kwena thina mo tondu kinya ngari gutire no ta mwana arari acoke cukuru ira ndanacoka thukuru riu maandamano maya ri ni mathie maikare thi maranirie matigane na miurugano eno nigetha ciana cicoke cukuru cire cikathome. Ona kama leo saa hii mtoto alikuwa arudi shule jana, saa hii siji hata hakuna gari
Tiru mzima hakuna gari. Atafika shule saa ngapi? Anasomeanga Meru. So hii maandamano mimi naona sio mzuri Kenya. Na unapanga kugojea gari mpaka saa ngapi hivi, na labda ikikosekana kabisa baadaye itabidi kesho pia ukuje? Hata ndivyo naona juu kama saa hii kusema ukweli kutoka hapa kwenda Meru inatake kama 6 hours. Mpaka saa hii ni saa 8. Hebu hesabu 6 hours, mtoto atafika shule saa ngapi? Anafaa afike shule kitu saa 10. Sasa unaona saa kama leo sasa hiyo mimi nimefunga kazi yangu, nimeenda hasara. Mtoto pia masomo ndio hiyo. Atafika shule saa ngapi? Kusema kweli hata ukiangalia sasa hakuna gari. Na sijui kama inakuja. Hiyo sijui. Na labda wasia wako kwa rais na pengine viongozi? Mimi kwa rais ningenyenyekea tu kama mzazi, nimwambie ni vizuri asikizange watu wenye wanamwambia. Sisi ndio tulimchagua, na pia generation kama hiyo, huyu mtoto kesho akimaliza shule si atapata ID. Na akipata ID si atakuwa mtu mzima na atamchagua, ama atachagua mtoto wake, ama pia mwenyewe akuwe president. So akuwe kielelezo mzuri kwa watoto wadogo pia kama hawa. Asante sana, kila la heri. Asante pia wewe. Haya, thank you muno Haron, no wakiona maundu uria makihana. Ndio cameraman wakwa no wakuonie uria thiteji cikihana. Kwina andu aingi muno ta thiteji ino turi ya Meru ina andu aingi muno makiria, na aria magietereire ngari marakiuga ngari ciuma nyingi, arutwo mauma aingi, aciari mokire tene na nimetereire muthenya wa umuthi ati ciana ciao ni cigukinya thukuru. Angikorwo matigukinya thukuru muthenya wa rucio niguo magagikorwo magithie, kana hihi muthenya wa Jumaa. Kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi, njokie studio Haron Orondomwe na Jabi. Thegio muno Joseph Geshimo, kana Geshimo Joseph, ni ndaigua no pamba na fio kwaria Githweri. Na ndirero ni muthoni ati thiteji etagwo Gikuiro. Na ngiuga Gikuiro muthoni andu aingi ni mekurigwo ni kuku no igwa muciari ucio maundu mari aria ginya heno hotekeku ati umuthi mwana de kuhota gukorwo agithie cukuru, kana ahota guthie no akinyire na nduma, na ni ginya risk kana ugwati uri okiriho gukorwo mwana agithie thabari icio cio tuku. Ndagia na kiuria kiariri o hau nigetha tugicokereria tondu ni tukwamba kuhumuka, tugicokereria ni tugukorwo tukimurika riu uhoro wa funding ya githomo. No ni ndagia na kiuria hau muciari ucio akiaria kiuria kiariri, murutani ni akoragwo na calendar yake na mutaratara wake wa kuruta wira kuma mweri uyu nginya uyu afatie gukorwo akavite syllabus kuma haha nginya haha, o uria matuku maraorira haha gatagati-ini ri nake murutani ucio ni tugacoka tumurie kiuria, na murutwo uyu nake atwo gwika kigeranio ni agakora handu atakathire ni undu uria kwahanaga. Hihi naho hau ate balance iguka ugicokia tu na njira ya ndaika imwe nigetha tuthie tuhumuke? No harituhe na ni twana kundu tariu na hindi no kurari na floods bado kahinda no kararengekire na riu ningi maundu maya na ndita munyiti itemi hari maundu-ini ma githomo. Nino njurie munene wa bururi atiriri, stability ya bururi ni kindu kina influence nene muno thiini-ini wa the entire sector. Tondu o muthenya gwi ciana cirauma mucii cigithiaga cukuru, arimu otaguo o muthenya kwi muciari urendia nyeni na kinaki nigetha hote kuona igana riria ria gutwara cukuru. Igana riu riaga mwana guikara mucii tondu gutire na school fees. Koguo ni kuga atiriri, o tugu ihora rikio ni muciari wi hau ati tuthikaniririe nigetha riri to kuga ati maandamano tutioi horo magaikara ruciu, tutiramenya na magaikara Tuesday next week kana Thursday ya next week. Uhoro ucio ndurateithia sector ya githomo ona hanini, na stability no twiriririe muno tukona bururi stable, tukona twamenya maundu maya ni maranirio na ni maiguithanirio, na riu ati mutaratara wa githomo uguthie on uninterrupted tondu ni unfair muno kuwaga kuhariria ciana na njira ria yagirire ugacoka marehera kigeranio uyo wega ati kigeranio kiu nikio kira determine maisha mao mothe, uturo wao wothe ugaikara ate. Thank you muno muthoni, na mwiroreri ino ni tabarira ya uge waku iria yukaga o hau hakunja ikaririria maundu maria marakuhutia we na igakuhe kamweke ga gukorwo onawe ugiikia muhwa waku, ni amu ino ni tabarira ya uge waku. Ndugathie kuraya, turaririria maundu megie githomo hamwe na mirurungano na maundu mothe mege maine na hathara na guteanga mahinda na uria mwana na githomo mekuhutio ni mirurungano iria irathie na mbere, na uria tungika nigetha
twethe kihonio ihinda riri tukwamba tuhumuke o hanini tugicokereria turacoka mwena uria ungi kuri Jabi wa Njau mari na Patrick Karinga makorwo magitutereba ndereti gikiro-ini kiu kingi ndugathi haraya. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira goko gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Vimune 0716-335555. Kana 0748-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Ngatho cia mwanya o ringi ni twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi no tutanamba guthie ndereti-ini itu ngamenyithio mundu gwitwo Peter Mwangi kuma kuria Nyahururu ni atuhaririirie maundu maria ciari na andu matiganite mwena wa Nyahururu mararia ciigie githomo na mirurungano. Thengio muno ni ndiramwamukira wega kuma mwena ucio wa studio na guku ndugamite ni thukuru-ini wa Mount Angels guku ni Nyahururu county-ini ya Laikipia na kuringana na ndereti umuthi haha ndi no mwe wa arutani kana andu aria marugamire arutani county-ini ino na hihi kuringana na ndereti umuthi no tutaririe hihi to ni gukoretwo na mirurungano
hihi mirurungano ino ikoretwo ikihutia mathomo na njira ihana atia? Karibu guku kwa Inooro TV, tabarira ne ya uge waku, hihi no wambie na maritwa. Maritwa makwa njitagwo Mary Miano, ndi murutani wa junior secondary guku Mount Angels, na ni ndugamiririe arutani thiini wa Laikipia County thiini wa kiama kia arutani gitagwo Kenya National Union of Teachers NAT. Na ni wega kuga na kuga wega ati mugomo uyu ni affectite githomo na njira nene muno tondu ni turarikia kuona aciari tu mena wasiwasi na matirenda kurekereria ciana ciao ithie thukuru tondu wa security ya ciana ciao. Na ona riria ciana cioka thukuru iria cioka thukuru ona mo mathukuru ni maragia na wasiwasi nene muno na ni mararekereria nginya ciana mbere kwagia na maundu matari mega kana dalili itari njega. Aciari ona nginya ni mareterwo ciana ciao thukuru macigire tene, koguo gutiri undu rathie wega. Mugomo ucio ura affect almost kila mundu tondu no kuona ciana na aciari othe gutiri mundu wehega. Koguo ni tukuria thirikari itu korwo kwahoteka migomo eno irugamio ni wega muno, na ni wega president witu uthikiririe andu ayo uria marenda niguo ciana citu ithie na mbere na guthoma tondu ni uru muno migomo tugicoka mafuta mabururi maria mangi maria magomaga maria makona mathina. Ni uru Kenya tugicoka handu ta hau, na bururi wa Kenya tuithio ri bururi wa thayo, bururi wa development, bururi wa maundu manene na maundu mega. Ciana citu iturite ithomete wega so smoothly. Ungiona mwana wa ihinda riri affectedwo ni maundu maingi muno, aka affectwo ni covid ya thira rakorwo ni floods cia thira riu nio migomo. Mwana wa ihinda riri mwena uriku otiga Ngai ateithie mwana wa ihinda riri. Riu ni turoria president arie na anake aya itu amathikiririe uria marenda niguo migomo no irugame tondu kwaria ma githomo ni kira affectwo. Na hihi tukirikiria ni njui thirikari ni kwetwe kiuga gutiri na mbeca, hihi mathukuru tumahotete kwamukira mbeca iria cimahotithagia gutwarithia maundu mao na mbere. Onakorwo mbeca ni iragiukire ke tuge mbeca ni irokire mbere-ini ni iracereirwo na maundu matirathia wega, na ona cioka ni wega aciari mamenye ndina makuma hau ma principals ni mekwanjia kuongerera fees tondu mbeca icio cioka irokire inenge na ni iguthio na mbere na kurengwo. Koguo aciari mwiharirie na mwiharirie ro wega, mundu yohe muthiori tondu kuma hau ni mukwanjia kuriha fithi nene gukira uria murarihaga mbere. Ucio niguo uge wa Mary Miano, na itekuongera kana kuruta ndenda gucokia mwaro kuma guku tauni-ini ya Nyahururu na handu-ini ha Inooro TV. Nie njitagwo Peter Mwangi. Thengiũ muno mundu gwitwo Peter Mwangi. Patrick Karinga, ni waigua ndeto iria ciaheanwo kuma mwena wa Nyahururu? Horo ucio ndaigua. Wa Miano ni awaria. Wa Miano na ni wa union yanyu ni wa NAT. Ni human rep witu akora Laikipia County. Ndeto icia heana ni ciaho. Ni ciama. Ati aciari meterere kwanjia kurihio thukuru riu tondu mbeca iria ikinyite itiraigana o mwana. Jabi wa Jau gwiciria ni warumireire riria principal aitu marari kuria conference kuria mwena wa Mombasa. Na kundu kuu ni gwathietwo ni ruhonge rwitu rwa githomo. CS Machogu ari kuu, na PS othe mari kuu, na ciro cio gicirwo muno. Na tungirora mundu gwitwo Jabi ni ati mbere yo ciana citu iraheagwo arutwo aitu maranengagirwo 22,000 he murutwo mwe 244 nicio iraturaga kuma tuge 2020 tuge kuma era nginya ya Uhuru Kenyatta. No twakinye nuri cian mwano murutwo yaro arehererio 5,000 koguo irakinya 10,000 arehererio 5,000 cia 244 koguo aratigwo na 17,000. Yes. Na diramenyora handu ha harathi 17,000 no chira hayo mwalimu wa JSS, 17,000 no chira negerwo murutwo niguo athome. Hari becha ikiri 17,000 niho haratonywo o hari becha iki ikamba ikarutwo 5,000
cia gwaka infrastructure. Eno muraka grade 9 kana eno muraka No, infrastructure ya thukuru thukuru teno no irabatara tu maundu kihingo kiroinirwo ni bathi gitonya cia tigara ngiri 12 na magana mere ma 44 cia tigara ngiri 12 ngiri igiri cia magana matandatu ukero icio ni cia kugura mabuku maria mari thukuru iyo twe ngiri 8 riu atigwo na ngiri 8 ugatigwo no ugutigwo na ngiri 10 na magana mana ngiri 10 na magana mana riu icio ni ciorerwo gure mboco ugure bebe handu mwarimu aguthiaga akoo ni kuri mathaka akoo ni kuri ki tungotore tu ngiri 10 riu ndirakuria tiriri tamu ngima ngiri 10 ingikate kuringana na uria riu maisha mari mwaka mugima ri tabotige ngiri 10 mwaka mugima nicio cina kuma breakfast ya mwana ucio ngina supper nicio cina expenses ciothe cia thukuru biro cia thitima mai kila kitu ngiri 10 mwaka mugima nicio principal atigirwo na mwana wakwa mwaka mugima uria ngika ati niyo akwa ndo wa mbere ti kwamba kuya kanya gaka nyambe jokerie arutwo aitwo the ndimacokerie ngatho tondu utiri ugite ati ni akuhinga ni to ni ahutite ainuke na muciari akwa kuri kanyamu kanini anenganagira na noe mundu gwitwo principal Jabi angigwika ni ongereire 10 irwa riria aringago ayabagakirwo show cause letter show cause why uretia mbeca ici na riu barakienda arani thukuru atia nikio ndirenda gukurehe ngwire atiriri most of our principals athia kuya runi rwake na ritwa riake kana family yake arani thukuru but why agacoka rihirwo no riu tungigika ati na ni urendwo ciana ikoroire thukuru macio ni mu mathina maria mari thiini wa no thirikari yakiriria ciari free education ndeto icio ciokire wega muno to ciagiukire na muthuri wetagwo president wetagwo Kibaki 2003 namwe tutionaga tondu ucio tongihinga na ni wahingire mbeca icio irokire miaka Kibaki athiite itari cia cenjio na iria cia atigire ni kweherio ciheretio rate of inflation iria riho na ciringi no ito ya Kenya ithiaga na thutha gathie na mbere ria ringi uguo we ni uria githaka okay kuringana na thogora uria wikuo wa muturire ri no ndirageria gwiciria ta principal kana ta murutani yiri kwaja wiciria ta principal kuringana na thogora uria wikuo wa muturire ri gutiri kindu gitambatiritie thogora indo ciothe na mwana tondu nie ni ngure muciari ni andeheire mwana wake thukuru yakwa no nginya mwana ucio honie first of all mbeca ici tinjiganu kuhonia ciana gwika let alone ciana ihejete muno akwa ndu racio na ikwaje ikeinuka na ni kwithio twaheagwo githeri kingi itirahuna na ni uwi ati undu umwe mundu gwitwo Jabi oro wa githomo utwaranaga nada ungihuta ona hakiri ona joint faction naga ona haronia nona haronio arohuta ndeka ithano afici bas ndagi gucokeria kiurio na kimwe ndimwira no ni ndirakuhe horo riu gicoke unjire wina ciana boarding ihutu ni handu haritu muno mundu gwitwo Jabi riku gukira turenda kugania atiriri thirikari kaniki atia kaiki atia tutikerwaga kuri mujadala raguiro retwaga finance bill ni tondu turariona thirikari ni rathia na mbere 2023 2024 andu magwitwo a BAC budget appropriation committee ichoke mathabu-ini mbeca ici icokerie ciana na togucokia icingiritha tondu ciana icio nitire ndaru 22 in fact marabatara double this niguo mwana ucio ahota gukorwo akirani mwana mwaka mugima tondu nake muciari atioka gutuika ati ni mbeca akwirwo ongerere na mathina maria turi na muthiini wa bururi na no kiorona migomo ino yukite na ti migomo ndatige kumita migomo ni kiorona agency yumirite tondu ina fact irauga irarireria ciari yao matikahinyiririo ndetwe mwene ino
tondu ona riria ari in a secondary school live alone riu ari university atigire mathina maya mari kuo na riu akamenya uria economy ithiite akamenya sister yake brother yake oro ri thutha ni mundu muhinyiririku mino thiini wa uturo wake we mwenyewe hari ari onake no muhinyiririku arimu a JSS ri maracokire kirathi ni undu wa kiugo promise ni kwirirwo mereirwo ni kwirirwo mereirwo makirwo maundu mao ni makurorwo no mbeca iria irari iheo arimu a JSS ri citirakire finance bill ino ndugamie kwa ihinda riri so what do we expect from these teachers bere ndienda kuga ati mwarimu ucio tuwira gutiga na mwarimu ucio thirikari neo iri na wira wake no ria ya mwirire etleire marwa make na muchara mweri uyu wanyu mwitagwo PNP permanent and pensionable ni mu etleire hari ari na ndungi mwiragira maundu mare twerirwo tutigane namo na tokwirwo turigire tutiramenda ta bururi na kurako ni famu ogu na tondu kuri mbeca nyingi turigire tukweheria miena ingiri turoiga ngacia mathabari mathiagwo ngacia ki cia atimia cia ndirai we maudrai atumia atongoria ni marehagwo ni thirikari ndigwa tari kanya maheagwo tungo turi tundu twenda tucokaniririo tunengerwo mwarimu witu wa JSS tucokaniririo wega muno inengerwo mwarimu witu wa JSS to ndari ati mbeca ikio gukira iria iranyarirwo na iria iraiywo thiini wa bururi wa Kenya na jambi guti bururi mutongu ta bururi wa Kenya becha ile mihuko ya arume ugira mwarimu wa JSS yogo ne kuregana nawe tondu mwarimu wa JSS agitwika raneo ciringi 17,000 ri mwarimu atanyitwo aikare nyumba hana atia na thukuru eno arathomithia ndimuhete nyumba ndi mwarimu ucio ndikudira kwirari na thina na mwarimu uyo nake na family hado hau mathabu ma mwarimu ucio gutire mundu ungihota kumeka tondu onake agikwira no mwirire tiga kwamba kuhele to icio tondu nawe jambia turi muri na karinga nui 10,000 uri nacio ona watonya supermarket kakavukara mini kakari gakururagio ndumaga nacio ku no ni mundu urendo ati 17,000 thiko 30 cimwikarie mwarimu ngimaeterere mwari uyu ungi na ari na family yes kugo mundu ucio ukona ati ni mundu umiriirie na ndagirire kupanichwo na ndagirire kuheo ihera ringi ni ta kiama murugamo witu ni ati TSC iheanaga riu mushara on 23rd 25th 23rd 24th 25th twari kundu gwitagwo Naivasha na mwandikani tukiaria ndeto icio koguo hindi yo twetereire tuone becha ka tuigue ka tutumanirwo akojambire mwarimu umwe na jawabire ungi na karingori ungi ature becha cia kwenda akora thiini wa account hena mundu retwo Munyuko aranjira tell Karenga and Muthoni thina uria munene twinaguo is because this government does not take teachers seriously na akarika na hauthi akandika and yet we are the ones who mold all the big people we have Munyuko no kwariaria to cia magutire kindu kingi uguo niguo njira ndimwire ani dai umenye niguo ri na niguo na wire Munyuko uguo niguo kuriri ithwe thiini wa labor movement tuyati ndungiathika mundu aikare gwaku mieri 6 mweri wa 7 wagire korwo kimunengera marwa makugati ndari hindi no amwandika na terms iri contract iri ki na ithui thiini wa teaching iri contract ithui tuwe PRDP koguo mwarimu ucio guikara miaka almost miaka 2 atari muhe ni mwarimu muhitiria muno in fact ona andi sabu gukorwa kiandikirwo irwa ya kwirwo sorry ni uri ekitwo ni ku mistreat na heo alias ya thiku icio ciothe akoretwo akiruta wira ucio
Twambe tuoe highlights cito cia thaa thita na nuthu tugicokereria tuguthie na mbere na ndereti itu na mundu gwitwa Karenga ni egutwira atiriri arimu aya megwikwa atia nigetha maigue ati thirikari hari handu imaigite kana ni ramaiyukia na njira iria yagirire. Na mwedire mugura irio cia Joy Max mukimona ni soti. Ya tumiare gete kayo kiarara. Boss. Nyagera kama sara. 36 liters. Wa utaja sigi 50 isho ngirie mwana mangana manana. Mweli umwe shiringi ngiri 54. Dukataka hiyo nyagera kama sara. Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho urigiti gutharara thibitari-ini wa JM Kariuki aruti a wira makirorongana ni gucerithirio kwa mishara ya mieri 3. Atumia a ndigwa guthomithio iguru ria ihoto ciao cia kuramata utongoria matigu ni athuri ao na matanya ma gukuria matura ma Murang'a guthii iguru thutha wa kigina kia ukuria wa matura kuongererwo. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri kale we. Yathigithia, hatio kira ikanga. Acha, tuathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Kane tuthie kuo. Kondo ti kogene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugundo uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Jitagwo Jane Keiro Golden Voice na nyimbo cia kugoca mwathani na ukienda kwigwatira rwimbo rwakwa hihinya *811*271# ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũramũrĩka maũndũ megiĩ gĩthomo na mĩrũrũngano, no rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmũrĩka cia mĩrũrũngano, tũramũrĩka ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ. Na arutani a junior secondary mauga twambe tũtherie handũ hamwe atĩ matirĩhagwo ngiri 17 nĩ tondũ marĩhwo ngiri icio 17 nĩ icokaga ikarengwo magoti rĩrĩ rĩu marauga atĩ matigĩtio kũrengwo burana tondũ nĩ marĩkĩtie kũrengwo magoti. Rĩu ngũgĩciria nĩ ũndũ thirikari ĩkũbatara gũkorwo ĩkĩmũrĩka na ĩigue mũkayo wa mũingĩ tondũ maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marararaka mũingĩ na hatirĩ bata wa mũingĩ ũgakinyaga harĩa tũrakinya. O hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩtie kwĩyaria nĩ wega mũingĩ wauga kaũndũ gakaiguo gagatangĩrwo ihenya tũgetha kĩhonia. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa Eldoret nĩgetha aikari na wa Uasin Gishu kũrĩa Eldoret maheane uge wao thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. Salome Mũrugi ũngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũmenyithie ũrĩa gũikaire Eldoret. Nĩ ngatho ndĩ itũra-inĩ rĩa Mwĩyenderi
wodi-inĩ ya Huruma county-inĩ ya Uasin Gishu, na turenda twarie iguru wa mirurungano iria ikoretwo kuo na kana ni ikoretwo ikihutia kana guthukia githomo kia arutwo guku bururi-ini, na imwe kwa imwe ndirenda kwaranĩria na muciari umwe kuma guku Mweyenderi nigetha akorwo agitwira maundu macio kana ni makoretwo makihutia kithomo gia ciana ciao. Anjĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Florence Wanjiru na ndĩ mũikari wa Huruma. Twina stress nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ rĩrĩa turona andũ makĩrũrũngana bara-inĩ. Twina stress rĩrĩa ciana irathi cukuru, gũtirĩ ngari, gũtirĩ ciana ciathi cukuru tugatigwo twina kĩeha nĩ tondũ tũtiramenya security yao ihana atĩa me cukuru. No kĩrĩa tũngĩhoya president witũ aigue anake aya ũrĩa mararia na maikare thĩ maranĩrie, tondũ kũngĩkorwo na ũrũmwe andũ mangĩikara hamwe na marie me hamwe nĩ tũgũkorwo tũhonetie Kenya itũ na ciana citũ nĩ igũthoma wega. Twarie na muciari ungi nake atwire hindi ria kwina mirurungano tayo ukona ciana imwe citirathie cukuru ni ona ta hihi cirakorwo cikiurwo ni mathaa ma guthoma. Marĩtwa njĩtagwo Hana Muthoni. Nĩ ma rĩrĩa ciana citarathi cukuru syllabus no irathi na mbere na magakorwo magĩte mathaa maingĩ muciĩ, na koguo tugakorwo na wasiwasi muno tondũ nĩ turarĩha na tukona mahinda maingĩ nĩ rĩrĩa me muciĩ na tukona nĩ tarĩ hathara kuri ithuĩ ta aciari, tondũ time ĩrĩa marendekana makorwo me cukuru me muciĩ. Rĩu tukehoya korwo president witũ no etĩkĩre aikaranie na aikare gĩikaro na anake aya itũ, athikĩrĩrie mateta mao tondũ nĩ mamena rights ciao cia gũthikĩrĩrio na nĩguo kuoneke kĩhonia. To maandamano maya ũrĩa marathi turona kwĩna maundu maingi marahanĩka, kwĩna ikuũ, wanangeku wa indo, andũ makaiywo indo ciao, biacara cigathũka na tukona no hathara bũrũri ũrathi. Tukĩrĩkĩrĩria haha na muciari ungi nake akorwo agĩtwĩra kana kwĩna mathaa ciana ciao irakorwo igĩte na hihi rĩendekithia rĩake nĩ rĩrĩkũ. Marĩtwa njĩtagwo Lydia. Maandamano maya nĩ ma-affectete muno education na tukona ciana citũ iria ciagwo nĩ transport cikerwo gũtirĩ kuoyo rũcinĩ rĩrĩa kwĩna maandamano. Rĩu nĩ tũkũhoya mũnene wa bũrũri president witũ ahote kwaranĩria na anake itũ na anake itũ metĩkĩre kwaranĩria nake nĩgetha tuone solution ya kĩrĩa marenda. Nĩ ngatho. Acio nĩ amwe a aciari kuma gũkũ kaunti ya Uasin Gishu arĩa makorwo makiuga atĩ mirurungano ĩno nĩ ikoretwo ĩkĩhutia gĩthomo gĩa ciana ciao na njĩra nene na magakorwo makĩendekithia thirikari oro hamwe na mbeũ njĩthĩ ĩyo ya gĩkundi kĩa Gen Z gũkorwo makĩaranĩria nĩgetha makorwo magĩcaria kĩhonia kĩrĩa gĩkũnina thĩna ũcio. Kuma gũkũ kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thengio muno Salome nĩ gũtũtwara wega na gũtũhe uge wa aikari a kũu mwena ũcio wa Huruma Uasin Gishu Eldoret. Jambi nĩ augire mathabu nĩ mamũhĩngĩcaga, no njĩkĩte mathabu me haha makarika. Mena Patrick nĩ magweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeca cia capitation, mbeca iria ibatiĩ gũtũmwo kũrĩa macukuru-inĩ citumagwo o harĩ mũrutwo, o mũrutwo akanengerwo mbeca ciake. Mbere toguo matarĩria cirarĩ ngiri 22, no rĩu thirikari nĩ ĩrĩgĩte kuga nĩ gũikũrũkio icehũrwo ngiri 5 ciũke nginya ngiri 17. Twĩke ithabu tũtwarane wega. Thĩinĩ wa mũgaĩre wa mbeca, thirikari ĩgayaga nuthu ya mbeca iria ĩraheana cukuru, 50% nĩcio itumagwo tamu ya mbere, 30% igatumwo tamu ya kerĩ, 20% igatumwo tamu ya gatatũ. No tuthiĩte wega. Tamu ya mbere mwaka ũyũ thirikari yabatie ĩkĩte ithabu na ngiri icio 17 iria already nĩ irarakaria arutani na aciari na nyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Yagĩbatie kũhe mũciari, yagĩbatie kũhe cukuru ngiri 8,500, ĩyo nĩyo 50% ya ngiri 17. No handũ-inĩ ha ngiri 8,500 thirikari yaheire thukuru ciringi ngiri 7,755. Ĩyo nĩ tamu ya mbere. Ũguo nĩ kuga tamu ya mbere thirikari ndĩaheanire ciringi 745 harĩ o mũrutwo. Ĩyo nĩ tamu ya mbere. Tamu ya kerĩ harĩ ngiri 17 thirikari yabatie ĩheane
30% kana gicunje kia 30 harĩ igana kia ngiri icio 17. Mbeca icio ri ni ciringi 5,000 na igana rimwe nicio ciabatie guthie cukuru o harĩa mũrutwo. No thirikari mweri ucio rathirire na niguo minister akoretwo eranira Ezekiel Machogu ikiuga ni gukorwo ikiheana mbeca icio mweri ucio rathirire, mwaka ucio rathirire wa kimbeca ugithira mweri wa muthia wa mweri wa gatandatu yabatie kuheana 5,000 na ciringi 100 harĩ o mũrutwo. No riboti ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ kuma kũrĩ mahedi, tumetaga hedi a cukuru, anene a cukuru, nĩ atĩ thirikari ĩraheanire ciringi 4,000 na 155. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ndĩnaheana ciringi 945 harĩ o mũrutwo thĩinĩ wa tamu ĩno ĩrĩa rĩu ĩtigĩtie thikũ ta 28 ĩkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra. Macio nĩmo mathabu marĩa tũreka Muthoni. Rĩu reke njuge atĩ na nĩ njũragia kĩũria gĩkĩ mũno na andũ aingĩ mageciria hihi nĩ tondũ atĩ nĩ ndĩrahũra thirikari kana maũndũ macio. Macio nĩ maũndũ tũbatie gũteanĩria, tũranie ciũria iria cingĩhota gũtũteithia. Tũngĩkorwo no tũrie mũnene wa bũrũri arutire kũhinya wa gũtinia ciringi 22 by ciringi 5,000, hinya ũcio kana ũrũme ũcio kana meciria macio ri arutire ku. Tondu ona ciringi 22 o ithuĩ no tugaga ngiri 22 ri citiganĩte, bado tijiganu. Mwalimu agwĩkĩra mathabu make bado ngiri 22 citiaiganaga. Wewe wita president ndire weka campaign ri waugaga ni uka fund gĩthomo 100%. What did you mean? Tondu ikinya rĩrĩa woire rĩa mbere woka nĩ gũtinia capitation grant ndiye ciatũire kuo kuma tene, kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nginya hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. We woka ikinya rĩa mbere woire nĩ gũtinia ciringi 5,000 na wacitinia ri ndũgũcoka ũhe arimũ aya maramanĩji cukuru ici gĩtũmi uge atĩrĩrĩ ndatinia nĩ tondũ wa gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, kana nĩ tondũ rĩrĩ mawĩra marĩa mbeca icio irarutaga ri mawĩra macio nĩ makũrutwo nĩ kĩgĩna kiumĩte handũ hana. Ndũnauga ũguo. No we woka warora wona atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtigĩrie mbeca nyingĩ na gũkũ cia gwĩka maũndũ marĩa ona tũtoĩ ithuĩ ri, kaũndũ karĩa gatũhutĩtie ngoro-inĩ citũ wakahutia na watinĩria o mwana ciringi 5,000. Harĩ ũndũ ũngĩ ũhinyĩrĩirie aciari mũno na nĩ ngũgwĩta ũhoro wa Edu Afya. Edu Afya nayo Ruto kani arutire na aruta na ndanakwĩra atĩrĩrĩ twaruta Edu Afya nĩgetha twĩkĩra mũtaratara ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ na mwarimu mũrũgamĩrĩri wa arimũ no confirm mwana araturwo nĩ mũtwe akandĩkĩrwo marũa ainũke kwao, tondũ mwarimu ũcio rĩ ndoĩ nĩ atĩa egwĩka nake, tondũ nginya mbia iria cia insurance ĩrĩa ya health rĩ ndatũmĩirwo. Rĩu ona ũrĩa mararĩ na arrangement na thibitarĩ cigana ona kũndũ aciari nĩ ndĩramenya nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga maihũragia atĩ mwana waku arora agũtwarwo St Francis tondũ thirikari nĩ ĩkũrĩha. Mũbango ũcio wothe naguo rĩ ũkĩeherio. Rĩu ũrona mũciari ũcio atĩ mwana waku aturwo nĩ mũtwe nĩ thimũ tondũ ndwatigĩire mwana waku tigiti nĩgetha ainũke, nĩgetha ũmuoe ũmũtware Mbagathi thibitarĩ. No kĩmuoya nĩ ũrarĩhwo ngiri 17 cia mũrutani wa junior secondary mũtware nacio thibitarĩ. Nĩcio icio kũmũtwara nacio thibitarĩ ũcoke ũmuoe ũmũtware Mbagathi. Koguo ũkore atĩrĩrĩ clinical officers kwanja matirĩga wĩra for the last 100 days. Clinical officers matũrĩte mũgomo na rais ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ arĩa gĩtĩ-inĩ ona ndarĩ aramaka, ndarĩ arainaina, no nĩ aramenya mathibitarĩ ũrĩa kũhana no ndaramaka. Rĩu nĩ kuria tũrorania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akĩra thirikari nĩ amenyete ũritũ wa thirikari rĩ nĩ kuga atĩa, kana nĩ amenyete ũrĩa arenda gwĩka na thirikari, kana nĩ oĩ maũndũ marĩa makuhĩrĩirie a Kenya mũno. Na niĩ no nyende njĩre rais ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ maũndũ ma gĩthomo ti maũndũ tũrenda kwaranĩria nawe kana tũgũthaithe kana tũkũhoe woi ĩka. Article 53 ya katiba ya Kenya ihete o mwana kĩhoto gĩake gĩtangĩoywo nĩ mũndũ. Mwana ũcio athiĩ gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi kuma natharĩ nginya mwana ũcio akinye form 4. Na koguo rĩ nĩ horo wĩna kĩeha mũno kuona atĩ president wa mbere thĩinĩ wa thĩ, the first president in the world, gũtinia mbeca cia gĩthomo, agĩtinia mbeca cia gĩthomo na agĩtwara kũrĩa atwarire na nderire andũ atwara ku. No na icio atinia
citirakinya ciothe cukuru to twatigaria 10,800 tondu ni atinagia nginya cia githomo and for the first time in history to ni ndurite sector ini ya githomo ni turakinyite handu tukagea na ratio ya mabuku 1:1 mwana arenyitagira ibuku riake ugwa githomera 1:1 omothi uyu na mwalimu no confirm ici bado matinia cia mabuku mwalimu arabatalirwo areherwo ena ciana 340 kwa muhiano mafuku matiroka 340 ona uteka besha na itinirio cia mafuku 340 mwalimu arareherwo mafuku 140 na agasainirio karatathi keho akerwo we saini macio mangi menjira ni mokite no mafuku matinoka 340 mafuku moka mafuku 170 macio mangiri mathie ku na twecokia ku tuma ratio ine ya mafuku 1:1 twecokia ku riu nikenjuge atiriri kwa maundu maingi muno matarathie uria mabataire ni guthie na Ngai akirio mwega tondu no ithuĩ twari kuo hindi iyo tuwi na maitho maitu ati cukuru mwana athomaga na ibuku ratio ya 1:1 tukamenya cukuru mwana atumagirwo ciringi 22 no umuthi uyu ni ciatinirio 5,000 tukamenya ati mwana arwara kurari na kindu kiritagwo edwafia umuthi uyu gutire edwafia yo NHIF ndiraruta wira mathibitari matiraruta wira riu nigo tureuria atiriri kai twiha kai twiha kana kai tukaumirira kwi na kai atiriri kai twari tukinya hana ihenya u ona akiri mieri 22 ika tutakire ona miaka iri ndirero githagi tuhanyukitie gutuhanyukia mbeca ici ngiri ici 17 citumagirwo arutani ri to cia kurugamirira mwana tu nekinyagia cia kuriha mathire maria thukuru wina mo kuri suppliers andu aria matwaraga indo cukuru cia mahuthiro ni cia kurugamirira mathogora ma indo cia laboratory ni cia kurugamirira marihi ma thitima marihi ma mai indo ta icio ni cia gutwara ciana mathako tariu kwi mathako ma cukuru cia muthingi marathie na mbere kuria Karoti Girls Kirinyaga na mararika umuthi na cukuru nigetha etware ciana kuu ri ihuthagira mbeca icio arutani akone day schools nyingi itikoragwo na arutani a kuigana uguo ni aciari kuhetukira BOM neo meyandikagira arutani na arutani ana nao marihagwo na mbeca icio riu kaigwa ningi kuri arutani a BOM nao mathiete mieri matari marihwo mucara riu ri nigetha tutirihe tu na njira nguhiri kenguria kiuria kigie angikorwo maundu maya ni maturemete thiini wa mutaratara wa githomo ri thirikari ni kuhota gwaka irathi irauga 16,000 kuma umuthi kinyagia Dithemba cia grade 9 iria iranjiriria Januari na njira imwe tu na ukorwo ngitiriha riu thirikari no cio raugire uguo tondu riri no cio raugire tondu riri hena maundu maingi mauge na matigikitwo na hatire turagia na forum ya kurani atiriri waugire ona na ndugikite waugire ona na ndugikite riu ningi umuthi ni wokira no uga ni gwaka tuga ni irathi ngici irathi 16,000 to 18,000 16,000 to 18,000 ni atigane na irathi ni ambia tume mbeca icio cia ciana nigetha tuone atiriri tungigwitikia atia tungitikia atia ciari icio irathi icio ri ni igwakwo bia ici ri cirauma ku undu uri ugucoka kuigua wiritwo ni atiriri bia icio itigutumwo macukuru magukwira CDF through CDF aurora menya mubungi onake ena priorities ingi ciana kuria iyo niyo statement iro kaigwa ate CDF abunge ni meretwo makeirathi ukimenya ko CDF iyo noyo abunge maraheirwo ihaki marerwo vote heads ni cia nyure increase mbeca cia basari cirarutwo haria cirerwo increase mbeca cia basari nigetha mone mbeca nyingi cia gukenia muingi ndaheana andu 3,000 koguo ri hindi ngigaheana andu 5,000 riu no nyende twirwo atiriri uhoro wa kuga ni ngeka ri ugeka ri mundu ni wega tugona uigiririki wa kuga atiriri irathi mbeca cirauma vote head fulani cigutumirwo hihi macukuru kana igugitumirwo CDF yo kana cigutumirwo ku no ni njuge atiriri kwina maundu maingi muno mangikwo na maheni ta siasa no sector ya githomo na sector ya health ndungime manage na maheni tondu igaguri gigutura ndungirehenia ritige gutura no muhaka rirutwo na no muheka rirenda dawa no muheka rirenda koguo ri ni tutuike serious mafiutu na maundu ma kumanage buri tondu ni tuguthukia miturire ya ciana nyingi muno tondu hindi uraigwa arimu a junior secondary ati gutiro ndo mareka umenye ciana icio in 2026 ni cigakorwo cigika kigeranio
na neo acio matari na arimu na ona arimu aria mena oni acio uraigwa ona matire sure about mushara wao wa mweri uyu turi, so they are demotivated. Tugitire ugo horo tu na ndaika imwe nigetha tunengere Njambi Mwaro. No ndengio muno ceceni ya Inoro TV twendete ni gutuheaga kamweke ga kwaraniria na andu aitu, na nie tene wakwa wothe ni njiraga andu ni twitikirirei kurumirira uigiririki, na nie ndirarumirira uigiririki tondu wa mwana wakwa, rumirira tu uigiririki ma ni tondu wa mwana muciari wake utari no hoti nigetha mwaririe nigetha mwana ucio ahote kugia na kihoto. Waima mwana ucio kihoto ucio niwe muici uyo gagweterera rucio ukihingura ngari yaku kana ukiuma supermarket. Ni turiranirei ni twetiei kihoto gia ciana citu. Thengio muno. Ucio ni Muthoni Ouko, mutaramu wa maundu megie githomo na no muteteri wa ihoto cia umundu. Riu nyambe njikie Mwaro kuri Njambi wa Njau nigetha akorwo agitiriha mari hamwe na mwarimu Karenga. Thengio muno mundu gwetwo Haron Njoroge. Mwarimu Karenga, ndiramenyithio mathaa maitu ni mahatike muno tondu mundu gwetwo Waweru wa Nyambura ni ihinda riake ria uka kuingira studio nigetha athome mohoro. Koguo na njira nguhi ni ngwenda tukirikiriria utuhe mendekithia maku ma mwisho. We ta mwaririria wa arimu acio marahinyiririo, we ta mwaririria wa arimu acio mangihatikwo ni mirurungano riria maguthie thukuru, na ta mwaririria wa murutwo arutwo acio twakorwo tukiona mararemwo guthie thukuru ni undu wa mirurungano iria irathie na mbere. Ni thengio mundu gwitwo Njambi wa Njau. Nyambe njuge wa mbere ni ngwaria uhoro wa mundu gwitwo mwarimu witu wa JSS. Mwihoko uria twi naguo munene muno ithui ta kiama ni ati mwarimu ni akuona haki yake, na ni uhoro wa mane ati maundu macio kuringana uria marathondekwo no amathondeketwo mwarimu ucio ntutige kumucirira muno, ni anengerwo haki yake na hayo mucara wake uria wagiriire. Wakeri ihoya ria keri ni horo wa security wa wigimainie na arutani aitu na muthomi uyu gwitwo mwana uyu turathomithia ni undu wa maundu ma marathie na mbere iri mirurungano iri ki na tumirurungano ithi turarega no turoiga mirurungano iri ingirehe bara na iri ingikorwo ikirehe security igikorwo na thina security yaka na gagithie githomo na gakiinuka o hamwe na mwarimu wako. Wagatatu ndina maundu meri ngenda kugweta. Hari na feeding program thirikari yaheaga ciana iria ciumite miena iria ikoragwo na mathina ma mbura na itakoragwo na irio wega. Gukorwo irio cio ciri njeherie kuu ni guthaka na uturo wa ciana citu. Ingenda gukwira Njambi ati irio cio ni irugagwo nginya muciari thaa mugwanja we onake agoka kuria ni undu wa mathina mara marikuo. Kana kau ni kagakoragwo gatari thukuru kiroko gathiite ni tuge ni kaguthiite thibitari na muthairia irio icio ikoragwo ikigayo twana tu tuothe tukoragwo turi kuo tondu mucie gutire thayo uroneka kuria cukuru-ini. Kwa thirikari yeheretie kirugi to feeding program na ndeheaga macukuru mothe ati ma Kenya iheaga kuria gukorwo kuri na mathina megemainie uhoro wigemainie na mbura na irio nwe korwe tuhiteirie muno na maundu macio chokete geka toria ndaigua mwaria akigweta nyamwe gwitwo Edu Avia. Kana kau thibitari karamenyete guthie na gakandi gako gagathondeko ri mwana ucio ni wambirie gwitie ciringi 50 ingituraga ciitagio ciringi 100 na nwaigua muciari u no uri umwe uria muhinyiriku thiini wa buru ti wa Uganda kana wa no wa Kenya eno. Kwa ngoiga hari maundu meri feeding program ne chokio thirikari emenye oguo na ichokie kindu gitwa Edu Avia. Icio ni indo igiri cia bata muno thiini wa muthomere wa kana na muikarire uria muikarire wa mwana thiini wa thukuru na mwana ahe maundu macio mwarimu ni akumuthomithia na thayo na age maundu maingi. Thengio muno ucio ni mwarimu Karenga
nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arimũ gũkũ bũrũri-inĩ, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku. Ngwĩhoka nĩ twacokia ciũria ciaku ciothe ciĩgiĩ mĩrũrũngano na gĩthomo, na ngwĩhoka nĩ twatigĩrĩra maũndũ marĩa mothe ũgũtanyĩte twarĩrĩrie nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria. Thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na Waweru wa Nyambura ũrĩa rĩu gũkorwo agĩthoma mohoro megiĩ Inoro mĩaraho, na ngamenyithio atĩ Kate Muthoni niwe ũgũka handũ-inĩ ha Waweru. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, no ririkanage hĩndĩ ciothe atĩ we wĩ mũndũ wa bata. Maũndũ ta maya ndũngĩmona kũndũ kũngĩ o tiga gũkũ kwa Inoro TV, kũrĩa tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrũmbũyagia maũndũ marĩa marakũhutia, na ndereti ĩno ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere to gũkũ tu, tũkamĩoerera mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Nĩ mũronire mĩtambo ya ũkinyanĩria ũrĩa ĩna hinya mũingĩ nginya ĩratũma thirikari yeherie ndereti ya kĩgĩna. So nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmĩtambũrũkia na marĩa mangĩ mothe marakũhutia. Gĩa na mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Papa na mama
weharĩrie gũthũngũtha na nyĩmbo cia kĩrĩu tabarĩra-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Mwĩgangaro. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Show ya magegania nĩ ũkĩonire DJ Smiles. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Ngaro wega mũno thĩinĩ wa social media. Kuma Mondays. Trust the process. It is a matter of time. Mundu athiaga kũrĩte kahora. Kwĩitũrũra na Nyambura wa Kabuĩ. Agiuka gwakwa rĩ, okĩte nake. Ciana nĩ cia mũtumia, niĩ nĩ ndakuire mwana ũcio mĩeri 9. Wa gatano nĩ Fashion Friday, kũrĩa tũkũrehagĩra mĩhumbĩre ya ũndũire na ya kĩrĩu. Wau nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra mũcibi. Mwĩgangaro. Show ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtigia. Nĩ o mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Asi leo ni kufanya nini? Leo ni kufinish kumani. Ni muthia wa kihitahitano. Muthũngũtho mwaki. We are hustle, we are hustle, we are hustle. I want to flex my love. I want to impress. Ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho. Urigiti gutharara thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki aruti a wĩra makĩrũrũngana nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara ya mĩeri 3. Atumia a ndigwa gũthomithio igũrũ rĩa ihoto ciao cia kũramata ũtongoria matigwo nĩ athuri ao. Na matanya ma gũkũria matũra ma Murang'a gũthiĩ igũrũ thutha wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kuongererwo.